Gira thini wa ndereti ya rucini ruru na ndereti ino turaria horo wigi IBC na thigithigiria koretwo ikuo ni tondu Jubilee na kiama kia Jubilee na ngwataniro ino ya NASA maugite matikwenda timu iria Wafula Chebukati arakorirwo agithura nigetha ikorwo igitabania githurano giki tukwenda kuigua nawe meciria maku mahana atia namba ni kibugu 74 kibugu 21 245 kana 6 kana 7 kana tuhurira namba ya Airtel ni kibugu 735 788 mugwanja ithathatu araniria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ nigetha tumenye meciria maku ni mariku megie uhoro wa IBC na githurano giki uria tugũtabania. Hena ndereti nyingĩ muno kana hena andu marakorwo tuiguĩte muno uhoro wigie constitutional crisis haria turorete tondu uria kuronekana ni ta ngwataniro ino ya NASA irageria guthigithania maundu maya mothe nigetha gutigakorwo na githurano mweri 17 kungiaga gukorwo na githurano thikũ 60 kuma hĩndĩ ĩrĩa Justice Maraga augire ri niki gĩgũkorwo gĩkĩhandĩkana tondu inyuothe mũrĩ ambunge no mũhote gũtwerethera ũguo mheshimiwa. Wa mbere njuge thigithigi ino ti hĩndĩ yambĩrĩria no ngĩrona crisis yone ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa IBC nĩ tũgũkoretwo tũkĩaranĩria tũkerana ũngĩrora NASA mekire mathabu mao makiona gũtirĩ na kura cia kuigana cia gũtuĩka matuĩke president kana cia gũtua Raila president na nikĩo manjirie ngucanio ĩno kuma tene no na ithuĩ tũkĩeherera muno tugithigithwo tondu na thĩinĩ wa IBC ino o ũguo marorota Muhatia na arĩa angĩ na ithuĩ noguo tũrorota Norjan tukauga tutikumenda tondu magũtũthigitha no njuge atirĩrĩ githurano nĩ kĩrabangĩirwo mũthenya mweri 17 na niĩ ndirĩ na nganja githurano kĩu nĩ gĩgwĩkwo tondu nĩ tũkũbatara gũcokia bũrũri harĩa wagĩrĩire gũkorwo no kũngĩkinya atĩ nĩ gũkinya atĩ gũtigĩkwo gũkona kĩndũ gĩtagwo crisis ta ũrĩa wakiuga constitutional crisis na andũ aya marenda kũgera mũrango wa thutha nigetha gũtuĩke gũgwĩkĩrwo caretaker government kana gũgũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ nigetha gũtuĩke gũtirĩ na president ũcagũrĩtwo kũringana na watho na muoroto ũcio nĩguo makoretwo naguo na nĩguo tũkũbatara kũregana naguo kuma kĩambĩrĩria tondu niĩ kĩoneki gĩakwa na ũrĩa ndĩrarora bũrũri ũyũ tũtangĩthiĩ ithurano-inĩ tondu namba twĩ nacio ona Supreme Court ya rehe ruling ino tũraregire ri nĩ raugire clearly milioni ĩmwe twacindĩte nayo ndĩna kararia na ndĩnarega koguo mweri 17 ingiuga Chebukati ena kibarua kinene muno ndirenda ona gutanya ati kwage gwĩkĩkwo ithurano reke Chebukati ikare thĩ na makomishona marĩa mangĩ matuhe githurano ũrĩa kĩagĩrĩire transmission ĩkwo ũrĩa yagĩrĩire na mũthenya ũyũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũconsultwo either president in fact IBC ri tariũ mũthenya nĩ maracemania na NASA no nginya ona ithuĩ macemanie na Jubilee tondu na ithuĩ twĩna maũndũ marĩa tũtanĩtĩkania namo nigetha maiguithanĩrie no mũthenya ũyũ tondu nĩ ũgazetĩtwo githurano kĩbangwo na gĩkĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Marũa marĩa marandĩkĩirwo Raphael Tuju mũthenya wa ira thutha wake gũikia mateta marũa marĩa arandĩkĩirwo nĩ Wafula Chebukati na nĩ mongogeragia kũrora haha no nĩ arakorirwo akiuga Wafula Chebukati nĩ arakorirwo akiuga it is unacceptable tondu IBC ni independent institution uhoro ũyũ wĩgie consultation ire angĩkorwo IBC ni independent marakorwo magĩrĩire gũkorwo magĩconsult atia kana ona nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩconsult angĩkorwo nĩ tarũ gũset date kana maũndũ intano maya ta magũthura andũ arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra gĩthurano consultation irokĩra tareke nyambe njuge IBC ni independent na uguo nĩguo kũrĩ no ũndũ ũrĩa wa mbere na wagĩrĩirwo kũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ maugĩrwo mbuka na moigĩrĩrio nĩ NASA nĩ maretigĩra ũkona nĩ macoka na thutha na magetĩkĩra gwĩka ũrĩa NASA ĩroiga angĩkorwo marĩrutaga wĩra na kugĩrĩrio ona ithuĩ no mũhaka tũmũigĩrĩrie however nĩngwenda njĩre Chebukati atĩ nĩ agĩrĩirwo thĩinĩ wa timu yake ya commissioners aikare na othi na nĩgetha metĩkanĩrie ũrĩa megwĩka changes akorwo ti ũguo nĩ ekũrehe crisis thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na crisis ihana wona twarega gwĩka gĩthurano in 60 days andũ mekwanja maandamano na no njĩre andũ mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria atĩ NASA hau nĩho rorete tondũ nĩ mararigwo marathura Raila oke bunge arutage wĩra nao korwo nĩ mũronia tũikia kura tũikĩirie JB Mũturi kura 220 ũguo nĩ andũ arĩa me mwena wa Jubilee andũ acio no kĩamera megwĩka na nĩ waingĩ arireha maundu tukagũithia uguo ni aramenya ndangĩhota gwathana na bunge ĩrĩa ĩkuo ndangĩhota gwathana na senate ĩrĩa ĩkuo uguo no arehire crisis
na wira wake arenda kuingira thirikari kuma na thutha iyo waigua matha akiuga uhoro wake atika government ni ajie maandamano gucoke gutumwo Kofiana ni uria gwatumanirwo nigetha guka kuikaro thi ukiuge mwaka mweri ni thikiriria mwaka mweri reke kugie na kiatika government iria ikurugamirira kugie na IBC jero kugie na maundu meru kinya transmission ya form 34B na A na K ikoro igitumwo na njira iria andu megukoma maiguithaniria no ngoiga atiriri na niguo ngwira aheshimiwa atwi haha ni twagiriirwo niona no njire muturi speaker atwite narua twambe tuthi turore watho uyu wa 34B na 34A icio form ciothe iratwikanga iciagirwo ni gutwarwo na njira fulani ri tu review to ni thwaingi twa review ri hindi iria ici ugutumwo mweri 17 igakorwo ikihuthirwo na watho uyu mweru na nigetha tuhote kweherera githina giki kirareho ni NASA otherwise tweterera watho ucio ikare uguo ni ndirona makirehe thigithigi tore gwika githurano na twarega gwika githurano ni ukugia na crisis kinyo na bara no imire na tutikwenda uhoro ta ucio ni kwenda kwa ABC na mana independent na tutiraregana na independence ya ABC no angikorwo commissioners enyewe aria mekuria thiini ni mararegana na itua ria Chebukati ri makauga Chebukati we ndu na thurana uria kwagiriire ri niki gikugiria ithuĩ twigukuja twiroreire tutuke concert ithuĩ tutiwe andu acio marathurwo tutimoi wega ta commissioners icio tonio mamandikite wira nio marutithanagia wira nao day to day o muthenya magacoka nitwamona haha ni mauga aca Chebukati ndunekora kwagiriire ningi riri commission ithuragwo ina wira uriku ito ndukoro ni Chebukati rathurithania wikari angiathurirwo atuike we niwe muthurithania no ri watho wa recognize a commission atwiro ucio ni commission ikuruta niki gigutuma Chebukati aume wika atuike no gupika andu we no gwikona we no gwikona we no gwikona he is a chairman wet mundu wa gwika maundu ati we executive na ni magirwo ni mikare thi as a commission marone ni andu ari kwa mekuhota kuhe wira ucio turaiko ni mekeheria Chirombari ni makona mahetia ma Chiromba ni meheria ri ange Muhati ni mona mahetia mao ri no muhaka marone aya ange marenda kuhe ri hinya wao wiha uri ogutuma githurano kiria tuguthie ri gitigatuike ningi ni gagutucokia kuria Supreme Court tugacire muthenya ungi ito tugitura macira agikorwo hindi hoka hakagia mahetia ri ni twathie twagia naki twagia na macira kwina andu hihi magikoro marakenera macira maya kwina andu hihi magikoro marona ta kwagiriire tuko tugithio uguo itondu ino tirano turathie giki ni githurano kingi turagia naki koguo kiarika ri hangiga mundu kwenda guthie cira ri egucoka kuria cira thiku ingi 14 ningi tucire wona twacira ri githi Supreme Court ndigagitua uri ratuire na turoni ndina pata na ikonomi wa bururi witu ndina pata na thayo thiini wa bururi witu ina pata na uri na taratibu fulani koguo ri ngauga atiriri tutige kuonekana tari kuingira turaingirira IBC no riria marauga mbuku ria thiini wona wahura mutumia waku auga mbuge gwaku ni twi mucie waku ni independent no riria kwa uombu ni wathumbura neighbor na ni ekwenda guka gwaku amenye niki kugirwo mbugu andu aria hau auga hari andu marakenerera macira ungirora gatheti ya Standard kana thikara namba mugwanja harvest time as lawyers court set to mint millions from suits yani mawakili ni marathondeka mbeca nyingi muno ni undu wa macira maya ketombe tuwe thimu Kameme TV hello Kameme TV Kameme TV hello Mwaburu John Ebenezer uhoro wa rucini John Ebenezer eho na wapenda nyavu gupongeze ndungui utire wekirite no nyatani onyonere kabuni ule thandi gutaka kau ne ngatho muno ne gukuhereke onyoneke herinĩ ne gukuhe namba githiria tongoria cioi mutigĩrĩria mutongoria wa girigiri mubunge na dikida muna no ndakimuna na nakena muno tondu mutongoria jamba ndurona mweci wa matha wangari amona ta hindi gimokite uko moide bwide ya mweshimua Rutoi angimuna hau na ndenda kumugeithia no ngiona urakinya hau uri ndiko tungumanitio uri ngona kuga no ni turikiona nake tondu akiri wa girigiri no gukuna ikuru niguo thank you riu njuya tiriri IBC ndori NASA ni kwenda kumathagathia ona Chiromba tiete mundu mahitia mekite reke ngwire no tondu NASA irenda kumathagathia nigetha thiku ici cigithireri
nikirona mago wakerio uyu makugo timwega na tiati ni andu matari ni andu oru no turumena kiundu gia guthagathagia IBC ri nigetha matukuma marairwo thiko iko ciathira na juria tiri juria bugia cio tiri thiko icio sana tucingithira ri uko gutururwo ni tuori kungicoka guthia ti andu ni mwerekero uri kungi uyu ndirenda majokerio tondu ni kuonekana ati IBC ino ni drona ona drona mareherio marariega no githagathagwo kia natani ndigithagathagwo gitari kia tondu gutiri wao mwega no na mendaga ati mundu uria marenda gwikuo uguo niguo gwikagwo uguo nao ni magirire Jubilee ndiragirire gukira muno nigetha matiga guthirikanio haya ni ngatho muno John Ebeneza geithia muno andu ana Ikuru kiuria giaku ni tugucokio ro riu no kirera amaba marigi kamikijwa aiga icio ni nduma no coro muretirwo kuria mwena wa Naikuru kuguo tauma haha tuangalie huko John Ebeneza ndegutura twiriire indo tutaragira ni ngatho muno John Ebeneza geithia andu ana Ikuru ni turoka tuwe thimu ingi Kameme TV hello ni mwabore magaro siniro mwe ndi boga muno nguro horo waku ni mwega muno ri getheria maga na jude jomo na mudogo to mwathi thank you geithika na ni rusiniro mwe kaigera gauga atiriri ni mandikiria andu na weta IBC magiokirirwo muno na ni ndikona bata wa kumaingirira tondu wa riri mundu andu ithuĩ twagĩrĩirwo okorwo nĩ Jubilee na nasarĩ tũthake mũbira itũ na gũkũ andũ methe campaign methe kura nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa no kũrora marora ũndũ mũnene no gwĩka campaign no ũndũ wa tondũ niĩ ndirona ũndũ mũnene twakuga aya tiega nĩmatige kwĩgwatia andũ aya tondũ harĩrĩ magĩka campaign wega rĩ tũcoke twĩke gĩthurano wega na andũ metĩkĩre kumĩra rĩ niĩ ndirona hena ũndũ tondũ okorwo nĩ kura rĩ nĩnyonaga okorwo nĩ agenti wa Jubilee eho agenti wa NASA eho nĩagakorwo akĩrora okorwo nĩ polling station ĩrĩa tũrathiĩ ũguo kũrĩa hasa kũrĩa kwa IBC nĩndĩrona wakorwo na thĩna tondũ maumĩrĩra inyuĩ mwĩna fomu yanyu kando aya mena fomu yao kando nĩ magakorwo makĩrorithania rĩu thĩna ũngĩ mũnene wa kuga atĩ aya mathurwo tiega rĩ niĩ ndaga bata okay ni ngatho muno ngura ni ndu wa thimu yaku ni reke thie na mbere na kwirorera Kameme TV tukorwo tukiarĩria ndereti ino no tũgũthie na mbere nayo reke tuwe thimu ya mũico Kameme TV hello ndugu yes sir ni ucio uhoro waku ni ucio gutire na uru uri okuo ni ndu yokwega uhoro wa Thika Munyiri gũkũ gutire na uru ukwenda gutwira atia rucini gũkũ no kuga kumĩra mweri 17 habari ndio hiyo geithĩria hau mĩrĩ atemere matha wa ngari na ũcio mwathi karĩ brother ya mwathi na jude jomo hau tondũ na tamararĩa na hau na mwathi hau no wabatithio rĩtwa rĩngĩ no sawa twageithĩka rĩu nĩngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti hena kĩũria kĩmwe ndenda kũria ndũng'ũ itũ ũria na kiuria kĩrĩa ndĩroria rĩ kaĩ Bukati aramenya ũrĩa mekĩte nĩgetha athiĩ kabute andũ na ndarĩ akĩrwo nĩkĩ mekĩte nĩ kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno ndĩreyũria na kĩrigwo gũkũ akĩambia kũbuta andũ rĩ na ndũkĩrĩtwo ndũng'ũ agĩkĩte ihĩtia rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ nĩgetha ũkĩmenye nũwe wekĩte na kana nũwe wekĩte ũũ rĩ rĩu rĩ nĩ ngarigwo atĩrĩrĩ kabe arakĩmenyaga kabe akĩrirwe wike ana kũragĩthiĩ atĩa rĩu niĩ hau tũkeyũria ciũria nyingĩ mũno tondũ ndũngĩhĩndĩ ũngĩthiĩ ũguo atĩrĩ wabici ĩno rĩ mwathitango mũtiĩrĩtwo kĩrĩa mwathitango nakĩo nĩ wacoka wakiuga ĩhĩ wabici ĩno na ĩno ũrekĩte mahĩtia koguo umĩra na arĩa ararehe rĩ tũtirakĩmenya nĩ kaũndũ karĩkũ kau kana kaũndũ karahithwo ũguo ũkauga atĩrĩ mangĩraikarire thĩ na wabici yao tire kundu kwaga mahitia ndungu gitu mahitia mauri maigi atiri mokeire hana na hana tutikambenda kumacokera mathondeke no riu yarehe ri nao ningĩ magĩkorwo na mahitia maita merĩ macio rĩu tukona ningĩ rĩu gĩtigagĩcokerwo ningĩ o rĩngĩ tutũre rĩu ũndũ ũmwe kũhũra round mark time
tutinde tukihura mark time ningĩ gĩathuka hĩndĩ ĩngĩ ningĩ makaiga to wega nao ningĩ macenjio koguo magĩrĩirwo nĩ gũikara na kamĩtĩ yao thĩ o ĩyo ĩrekithĩtie gĩthurano yagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ atĩ oya magũrũ uma aya nĩ ngatho mũno onokorwo no chairman ndũngũta rĩu wĩ tũkĩari wĩra wa mohoro gĩkorwo no chairman tia kwĩhũra gĩthũri uge atĩ nĩ ũkũbuta andũ mere mathiĩ ĩni aya nĩ ngatho mũno Munyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV tokĩrĩa atongoria acio magerera Thĩka makĩnyua gĩkombe mũndũ kĩmwe gĩa cai aya nĩ ngatho mũno no rĩu tũragera Thĩka tũrorete na Ikuru nĩ ngatho mũno asante sana geithia andũ a Thĩka Munyĩrĩ tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũico biũ Kameme TV hello. Hello, good morning, Mr. Mboro wa Ndongo. Ndongo wa Mboro, nĩ ngatho mũno ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ũhoro wakwa ti mũrugetwo Jomondi akuma mwena wa Ruiro. Jomondi ũhoro wa Ruiro? Ũhoro wa Ruiro nĩ mwega biũ. Aba ũngeithĩrie mũtumia ũcio njamba Martha Wangari nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ arĩ kĩo na nĩ njamba. Thank you, Joe. Ucoke ũngeithĩrie mũhecimiwa wa kũrĩa Kiambu. Judy etwa Judy Njomo. Ũguo nduge atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mboro wa Ndongo ũmũthĩ tũtirĩ na mwaki tũrĩ ahoreru. Ũmũthĩ nĩ kwega nĩ kũhoreire no kĩũria gĩakwa no kĩmwe ndĩreyũria. Rĩu Wanjikũ nĩ mũtukanĩre na nĩ mũtukanie. Tondũ NASA makauga matirenda gĩthurano gwĩkwo mweri 17. Muthenya wa ira nĩ tũraiguire na kwa Jubilee nĩ maraikirie mũhwa andũ arĩa ningĩ marekirwo mararehirwo ngana wanga kũrathia ngame mwena ũrĩkũ rĩu kĩrĩa kĩrendireũria nĩ atĩrĩrĩ niĩ hamwe na Wanjikũ wakwa wa Ruiru constituency ũhoro ũyũ wa kwĩrwo atĩ NASA nĩ maroiga matikenda gĩthurano nao Jubilee nĩ moiga atĩ andũ aya ti ega rĩ na harĩa rĩrĩa gwatuirwo cira twerirwo atĩ nĩ kwa gĩthurano kĩrĩ na irregularity na mũndũ gwĩtwo ABC akĩrwo athiĩ akaharĩrie na nderirwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma akaharĩrie nĩ gĩkĩ na gĩkĩ na rĩu nĩ kwagĩa richapo ta rĩu ndũgũkũ kwanyu mũgĩka richapo rĩ niĩ ndiũ kana no gũkorwo kwĩna thĩna rĩu tũtiramenya kana andũ aya nĩ richapo marekirwo kana nĩ kweherio mareherio rĩu njũrie Jubilee atĩ ndĩrĩ na ABC na NASA kaima matangĩtũhe mũtaratara mwega nĩgetha gũtukania Wanjikũ eharirie mũno naguo na korwo nĩ rũciũ nweke no kumĩra eke gĩthurano na rĩu nĩ twagĩa na mathogothanio tũtiramenya kana nĩ aya kana ti aya niĩ no ndĩmahoe na ndĩmere atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte thaa ici ithuĩ twetereire gĩthurano na ningĩ kĩngĩ kĩrĩa marĩ matigĩcokere kura igĩtarwo tũkĩmenya nũ wagĩcindĩte. Aya nĩ ngatho mũno Mundia nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV na ũgeithie mũno andũ a Ruiru handũ haha rĩ wira kana jurisdiction nĩ yao kana wira no wao wa gukorwo akiuga atiriri andu anio megukorwo me thiini wa kamiti ino kana mundu uyu itaru taru agikorwo niwe chairman ri agikorwo niwe chairman wa IBC ri wira wake ni uriku ndari na freedom yo ya kuga we no gukorwo kirugamirira haha we no gukorwo kirugamirira haha niki kiratuma gukorwo kwina ngucanio ino ri ni kuraingĩrĩrwo wira wa IBC ni undu wake ndĩreciria ũhoro wa kũingĩrĩra wĩra wa IBC tarĩu ũngĩrora ngathĩti-inĩ nĩ ũkuona NASA already nĩ maracemania na IBC na maracemania nao thutha wa kũmaugĩrĩria na makauga tũtinorio ona inyuĩ maugĩrĩria nao ona inyuĩ maugĩrĩria nĩ mũreteirwo mũcemanio na maũkĩra gwĩta nĩkĩ tondũ reke ngwĩre ndũngĩruta wĩra to tarĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ndũngĩruta wĩra ta wĩ rĩera-inĩ Wafula rĩ kana commission ya IBC nĩ kĩwatho nĩ yagĩrĩire gũconsult to mũhaka no ningĩ tondũ ũhoro wa ithurano ũkoragwo wa ngayũkano naturally nĩ wega mũno gũconsult mĩena yothe koguo rĩ nĩ hope nĩ magũcemania na NASA macemanie na Jubilee nĩgetha na ithuĩ mateta maitũ matũthikĩrĩrie ũrĩa marathikĩrĩria IBC no ũrĩa marathikĩrĩria NASA no ũngĩthikĩrĩria mũndũ ũcio wetwo Mũndia wa ria wa mũico rĩ nĩ arauga kwĩna confusion tondũ andũ marenda gwĩka gĩthurano na Wabukati ndangĩka maũndũ woika nĩkĩo arĩ chairman wa commissioner onokorwo nĩ returning officer wa bũrũri no nginya ikare thĩ agĩkorwo ndangĩikara na andũ ake mũgwanja rĩ agũcoka gũthiĩ kũikara na angĩ magĩcira kĩ koguo no nginya atware ũhoro ũyũ cece mũno ndagathiĩ gwakia mwaki ũtararĩho arie na andũ tondũ thĩna ũyũ wĩkwanjia kuoneka atĩ commissioner ana nĩ manegena then tũkanjia kũgĩa na wasiwasi aikare thĩ na commission yake maiguithanie ona mangiona majority decision to nginya maiguithanie othe tondu andu matonginya maiguithanie othe 100% no ngiona commissioner ne support ne majority ri agika undu ungi ni agukorwo akionia andu njira tondu riu kiuria kiria mundu ucio aroria ucio waruirwo kina bata muno aroria tondu chiromba ni eherio ri kari kigiki moi ithuĩ tutowe tondu ngania ni eherio tondu NASA ni raugire eherio tondu ngania ni raugire eherio koguo na ithuĩ ri tuku expect angikorwo ara act ni uguo arerirwo ri ona ha act ni uguo turamwira tondu tutire na confidence na andu aria kirire
ithuĩ ta Jubilee nigetha gũgĩkinya mweri 17 akorwo acokanĩrĩirie commission yake kĩambĩrĩria ona atanacokanĩrĩria NASA kana Jubilee commission yake nigetha tũgĩe na wĩtĩkio nigetha twĩtĩkie nĩ makũhota gũtũhe gĩthurano kĩega. Ũndũ ũyũ wothe wanjĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Wafula Chebukati augire gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio mweri 17 nake Raila Odinga agĩũka akiuga ndegwĩtĩkĩra na andũ a NASA matigwĩtĩkĩra gũkorwo magĩtabania gĩthurano gĩkĩ mweri 17 ona ciana no ciambe gũtiga gwĩka mageranio wiki igĩrĩ tondũ itigũkua na nĩ ũhoro wa ma citingĩkua itingĩkua no na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ onake tũgĩka gĩthurano ndangĩkua nĩ atige gũtũrehera na tũcoke tũmenye atĩrĩ nĩ ciana citũ tũrera atĩ itigũkua cia gwĩka kĩgeranio tũrenda kũmera atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩna bata gũkĩra maica mao maria maroka. He kiuria ndĩronire kiuria tu Facebook atĩrĩrĩ Mheshimiwa nĩ njohera tu nĩ ũndũ wa kũrenga mĩario. Nĩkĩ kĩna bata mũno? Nĩ ithurano kana nĩ igeranio cia ciana? Niĩ ũngĩnjũria nĩ igeranio cia ciana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ciana ũngĩrora rĩu ithuĩ twĩ muoyo tũngĩthiĩ na tũkue nĩ ũndũ gũkũrũ twĩna mĩaka igana mĩtiganu na ciana ici tũrenda gũcitigĩra thĩna wa kuma rĩu kinya hĩndĩ makagimara na matũre meka maũndũ. In fact mũndũ ũracokirie arauga nĩ kũndirĩ marandire future yao. Mũndũ aramwĩra ndona ũrĩa ũrastruggle wenda mĩaka 7. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ciana ici reke ciĩke kĩgeranio ndũkariganĩrwo atĩ ihoya rĩu rĩraikĩtio nĩ Matiang'i na ĩko he mũndũ ũĩkaine ũrutĩte wĩra na tũtekwaria ũhoro wa itherũ nĩ Matiang'i o harĩa athiĩ atigaga atũrĩirie ya maũndũ mega marĩa ekĩte na hĩndĩ araikirie ihoya rĩu ngwĩciria hararĩ ona bata wa kũrĩigua na kũratangathwo kwarĩkia gũtangathwo Raila ndangĩraugire ciana itigũkua angĩraugire nĩ gĩtwara twana atigane na ciana tondũ ciana nĩ irarigwo atĩrĩrĩ mũtongoria ũyũ kahana atĩa ũyũ roiga atĩ we athurwo ithuĩ twenda gũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ tũikare no reke njoke harĩa ha Chebukati njuge one thing Chebukati niĩ ũngĩnjũria as a person nĩ arahĩtirie nĩ ũndũ wa kwaga gũcokania ndundu na kamĩtĩ yake akoiga niĩ nĩ ndatua cira atĩ gwĩkĩra ng'ania and I can tell you kona ũtuĩrie ndanaheana mawĩra mau chairman wa IEBC yuga nĩ mũrorete araheanire national returning officer areheria chairman aroiga ni as national returning officer ndekĩra ng'ania na ndanoiga Ezra Chiroba nĩ mũrute tondũ nĩwe CEO na CEO ndaruta ona kanua ga chairman araugire ni ndoya ũrĩa ũrarĩ deputy yake ndamwĩkĩra nĩwe coordinate ũyũ deputy no Majan ni hĩndĩ atwarĩ Bomas nĩwe woyaga form ciothe cia kuma region ya Coast nĩkuo kwarĩ na thĩna iria ciothe cioimire Coast nĩcio ciarĩ na photocopy nĩcio itarĩ hũre mĩhũri nĩcio itarĩ saine no akĩadimiti akiuga reke ithi nambe niĩ kwanja ndĩ wa Jubilee ndĩraigua Majan ngaigua ta ingĩrwara no njĩrirwo atĩ he mũndũ ũngĩ mekũruta wĩra nake tondũ wona oka ekũrehe gĩthigithanio o ta kĩrĩa gĩatũmire etĩkĩrie na njĩra ngwĩciria he mũndũ mũkũrĩtie kĩũria akoiga atĩrĩrĩ ka tũtangĩheo rũtha tũthiĩ tũikie kura tondũ tũrenda ũikie kura na thayũ nakĩ ona rĩu nĩ maikĩtie kura na thayũ andũ na mamenye ũguo haha ti kura itarĩ nyingĩ cia Uhuru ciarĩ nyingĩ na ikaigana na twathiĩ igoti-inĩ tũtiĩrirwo atĩ ndarĩ na 8.2 million milioni 8,200 nderirwo ũguo erirwo atĩrĩrĩ fomu ici tiokire wega imwe ciarĩ photocopy icio ingĩ itiarĩ hũre mĩhũri icio ingĩ itiarĩ saine angĩkorwo aya marekĩrwo nĩo megũtũma tũmaũndũ tũu tũcokio gĩthurano-inĩ tũmũhaka tũgĩkĩre andũ tũramenya nĩwe gũtũrũgamĩrĩra na angĩkorwo mũndũ nĩ ekire mahĩtia ta Majan ũyũ no mũhaka ona akehere niĩ ũcio ndĩramuona ngaigua ũru tondũ ũyũ nĩ arĩ ũmwe wa arĩa moire fomu cia Coast na nĩwe ũrekĩrirwo atĩ nĩwe coordinator nĩwe mũnene na nĩwe ũrarĩ mũnini wa Chiroba. Ngagũcokia thutha hanini Mheshimiwa Judy atĩrĩrĩ we ũkĩrora debate ĩno ya gĩthomo gĩa ciana kana mageranio na gĩthurano nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩrĩra mũno kwĩna thigithigi ĩno ya gĩciaca mageranio nĩ megwĩkĩka nĩ ciana ici reke ngwĩre ũndũ ũmwe maũndũ mau merĩ mena bata mũno thĩinĩ wa ũtũũrĩre witũ wa bũrũri wa Kenya tondũ gĩthomo kĩna bata na gĩthurano kĩna bata nĩ ta ũnjũrĩtie atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũraigua nĩ ũkwenda gũthiĩ kahinda na nĩ ũraigua nĩ ũkwenda gwĩthamba ũkanjũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkwenda gwĩka maũndũ mau merĩ no mũhaka ũmekage o mũthenya no mũhaka twĩkage gĩthurano every 5 years na no mũhaka twĩkage kĩgerio o mũthenya tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwa ciana citũ rũrĩa rũrathiĩ gwĩka kĩgerio nĩruo rũgatũtongoria rũciũ nĩruo rũkoya bũrũri ũyũ na no mũhaka mamenye atĩ gĩthomo kĩu marathoma kĩna bata na nĩ kĩhetwo handũ thĩinĩ wa program citũ cia bũrũri
na riu riria Matiang'i araugire uguo ri arageririe kuririkana tondu Chirombe na maundu maingi muno Electoral Commission IEBC ina wira muingi muno no hihi no iriganirwo ati kwina igerio irekwo no toria mundu angirokire gwetire please mutige githurano ku muthenya wa Saturday toni ithomaga githomo kia SDA na ndingihota guthurana muthenya wa Saturday ungiokere Chirombe atiri mutige kire muthenya wa Kiumia tondu ucio niguo muthenya witu wa Thabatu o mundu akionania ki uria kwagiriire koguo kuga ati Matiang'i ni agwetirie uguo ri ti gwatha athire IEBC ni kumiririkania ya miririkanire ati hena a very important national function igakorwo igikwo kuma muthenya muna koguo mukipanga maundu manyu ri mukorwo mwina that in mind nengirathurire mweri 18 nengirathurire muthenya ungi no athurire muthenya ucio tondu niramenya maundu maria marathii na mbere thiini wa bururi koguo githurano kina bata muno na igereranio cia ciana nacio ina bata muno muno no hau ni ngwenda ningi kugweta o haria kugweta tayari ya mbere ati chairman kana otogwa mheshimiwa Mwathiagwa ona ena national atukete no national returning officer ndagirirwo ni kumake ira itagwo na githungu unilateral decision agirirwo ni gucokaniriria andu ni turamenya tumite undu ngarari-ini ire ithite nginya Supreme Court koguo nigetha tweherie ngarari ri angiretire andu aria concerned ri atanamba ikona announcement egwa ni muthenya muna ri ete andu a Jubilee ete andu a NASA ete principals acio amere riu kuringana na igoti nene ria Supreme riraugire ni ndiraheo mandate ya guthondeka date ni ndauga guthondeka date muthenya muna consultation ona ithu tuta members of parliament na thiini wa katiba ria twinayo njeru uhoro wa public participation ni ukoragwo very very important nigetha watho ukahota gutuika watho witikirikite koguo ariwe eta muthuri ro hetwo wira ucio ri to me ni harari undu wi bata ete andu amere ndatuo muthenya nuguo gwika atia githurano gikwota gwikwo hau no guhoro wigi otoria hindi no arathurire andu aya marute wira uyu ni aragirwo ni guikara thi na commissioners aria angi metikanirie mune ino niyo direction iria ria turathi tondu wira wa guthurithania ti wake we wika no wa commission na ndogo njuge kaundu kanini muno tondu kiria kiratuma ona tuone ni tumbekeirwo kiihu tondu ni ureyuria niki kiratuma mheshimiwa Mwathi kuria coast na nikuo Raila atongoretie ri tondu tutiagitongoretie coast niki kiratuma kuu nikuo kwari na mathina maria monekire na ihenya muno kuria marjana arugamiriri no ngirora mahoya ma NASA thiini wa igoti matiugite Raila atangathwo president maugite kurorwo kwina irregularity ati ungimenya ndugukinyira mbera iria na ni njiru ukauga na tijega uka make sure no waci haka giko na no waci thukania uguo niguo turekirwo ni andu aya tondu kuria coast trade ura expect tondu nikuo kura ciao nyingi iriri form ciao igoka cie njega no iroka itari mihuri itari na security features cire fake na andu aria maraka uguo ni stronghold yao na magitikirio matonye form icio ni mundu uretwo majanto niwe waroraga ici ma coast ucoke uririkane atiri andu aya magithii kuria igoti ni mari na evidence ya kuonania piu kinya igoti rikiona nima maundu matiathia wega evidence ino ndingikoya thondeketwo ni mundu uraheo wira nikiona kiria kigire atiriri form ici ciaumire ku ni tu form ni ciokire kuma kwi printer ina features iria original ina nginya watermarks na kiria kingi giothe ciagiriirwo ni korwo inacio ciaumire ku nigetha ithie Mombatha ri ituike na ikuingirio ri cio nigetha ciuke Bomas of Kenya cifekire ciaumire ku nuyo wacihariirie tondu nironeka ni ebangite kaundu kau au kuma tene aregire kuhuthira form iria original niki agithie gwetherera ingi iria tari na water features tondu aikorwo form ni cioko muthiri nigetha tuke ne yarehwe ngiri he mundu urameciritie mbere agathie akamithondekithia nigetha amirehe na nigetha amingirie thiini wa system ri ituke ni ingira thiini wa ABC ri nuyo wa ABC watuikire netekira ki netekira form ino mundu ucio ri ndagirirwo ni kurorwo tu na maitho kaga gukumwo agirirwo ni gukorwo enjera riu akehorio curu tondu ucio ni mundu wa guthukia bururi ni mundu wa gucokia bururi witu na thutha ni mundu wa guthukia economy itu agirirwo ni gukorwo thiini agicira na mona tukinegena eroreri mona tukinegena ri reke inde mwire ukione gikaya ni nume mona tukinegena ni kuona turonire tugukira gucokerwo kiundu kiu ringi tucokio haria turi ona kura twi nacio ciage kuhuthika kana kugia na uritu uria ciagiriire returning officers ni mathomeirwo returning officer makirwo ungithie guthurithania wike mahitia makonainie na wikia wa kura
no wohwo mwaka ũmwe kana ũhũrwo faini ya 500,000. Ndathikĩrĩirie wakwa rĩ muru agĩthomera ũguo ndĩroria aya marekire mahĩtia ma motheri kamatara uthomeirwo watho nako nĩ mathomeirwo rĩ nĩkĩ mareka njata ũguo mũcimu wa Judy Jomo aroiga. They should be inside nĩgetha twaragie tukamenya atĩrĩrĩ nĩma watho nĩ ũrahũthĩka na mũndũ ũrĩa wahĩtirie thĩiniĩ nĩgetha tukona ithuĩ twĩna confidence ũrĩa tũreka. Demand ĩmwe andũ a NASA makoretwo maikĩtie nĩ ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Alguria gũkorwo magĩcabithia ballot papers thĩinĩ wa watho rĩ na ũrĩa na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgĩthondekaga mawatho maya rĩ thĩinĩ wa watho ũrĩa kugĩte nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ international tender no nginya ĩthiĩ thikũ 40 no nginya advertisewo thikũ 45 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩheanwo hatirĩ na thikũ icio 45 rĩu no ũgũkorwo agĩcabithia maratathi maya ma gũikia kura rĩ no ũgũkorwo agĩcabithia mũgambo wa NASA ti watho na uguo woiga nĩ atĩ kũngĩrwo nĩ gũcabwo o kau goiki kwĩrwo atĩ nĩ gũcabwo maratathi gĩthurano gĩtingĩkwo in 60 days no guo nĩguo na serenda na ballot papers rĩu na ballot paper tathikĩrĩria ũrĩa maraga oigire thiĩ kwĩ IBC ndamĩonda ĩthiĩ ĩcokere gĩthurano gĩkĩ ti mũthi mũgacaria mũndũ wa gũprint maratathi anga mũcarie no mũthiĩ kwĩ IBC ino ndiraigura makiuga kinya UN ĩtĩkĩrio gwĩkithia gĩthurano marekithia gĩthurano thĩinĩ wa Kenya metau na niĩ ndamona handũ thĩinĩ wa katiba andũ nĩ matige gũthiĩ gũcarĩrĩria itũmi tuthiĩ kwĩ IBC ũrĩa ndĩrenda IBC ĩke nĩ rĩrĩ ĩgĩe na consultation na public participation nĩgetha tũgĩthiĩ kũrĩa tũkorwo twĩna confidence na ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria ũũ atĩ ti kura tũtaikirie na ti kura ona ciarĩ njũru nĩ mũtũmĩre wa kura ũrĩa ciatũmagwo warĩ na thĩna na nĩkĩo tũrenda Chiromba mũndũ ũrĩa gwĩkĩra harĩa akorwo nĩ aratũhakikisha tuoka na milioni ta 10 rĩu tondũ ndĩrona tũgĩikia 10 itigerwo atĩ nĩ harĩ fomu itarĩ caine imwe nĩ photocopy ingĩ nĩ kĩ na Alguria ndaheanire fomu photocopy ciothe ciarĩ original andũ kiuria kĩworia ũhoro wa tendari ta rĩu mũthĩ ũngĩkorwo hetwo wĩra wa gwaka bara kuma haha nginya harĩa cukuru-inĩ rĩ wake wakinya hau gũtuĩke nĩ atuĩke thiathiĩ ĩhĩtũke cukuru ĩkinye hau nduka-inĩ rĩ ũngĩka atĩa ndũgũcoka gwĩkithia tenda ĩngĩ kana o ũyũ ũrakaga ũmwĩre atĩ thiĩ na mbere ukinye harĩa nduka-inĩ ũguo nĩguo tenda ciĩkagwo tondũ angĩkorwo wĩra nĩ wongongerereka rĩ o ũcio wĩ kĩharo rĩ nĩwe wĩra gwa atĩrĩrĩ hau hatigarĩte rĩ o ũguo tũrarĩhana na ũguo tũkũrĩhana thiĩ wĩke atĩa thiĩ ũrĩkie hau tũtirĩ na time ya gwĩka tenda ĩngĩ we have 60 days 60 days ti njiganu gwĩka program iria ciĩkagwo cia public procurement ũrĩa citayarĩirie na gũtirĩ ona thĩinĩ wa public procurement gũtirĩ anything wrong na extend contract ĩgathiathia hau mbere ũguo ndiũ kana nĩguo ABC gwĩka no korwo nĩ ndĩramatara ũguo nĩguo niĩ ingĩmatara nĩguo wĩkagwo na kũrĩa kũngĩ Ndung'u ũngĩrora ũhoro wa Alguria mathire nginya igoti-inĩ na makiuga atĩ tenda andũ aya rĩ marĩ na uhusiano na mũtongoria wa bũrũri na cira ũcio ũgĩteanĩrio koguo ti hĩndĩ mambĩrĩria ũhoro wa inegene na niĩ nĩ ndĩmoragia kana nĩ tenda kĩendaga kũheo Raila kana nĩ kĩendaga no njuge ona ũngĩrora na procurement ũrĩa ĩhana nĩ wĩtĩkĩrĩtio kĩndũ gĩtagwo variation ũhoro wa kuongerera hanini nĩ wĩtĩkĩrĩtio na IBC ĩrerirwo nĩ igoti ĩke ũrĩa wothe kũbatara gwĩka nginya ithurano ciĩkwo thikũ cigĩthira koguo rĩ tutirenda kũmenya nũ ona matwarwo na government printer ona maratathi marutwo na nĩ Raila mwenyewe amenye no akagwa ũhoro wa kũrehe iremithia atige gũtugia na kũrehe thigithigi na kũrehe ithagathago no ngero na hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ng'aragu Ndung'u hĩndĩ ĩno ya mbembe ciratuĩkire marauga cirauma Mexico na ndĩreciria kwĩ mũndũ warĩ na kashifa nene ya mbembe gũkĩra Raila in fact hĩndĩ nĩguo ndeciragia ndakũrehe kuma Ethiopia koguo nĩ atwĩre kana ena mũndũ arenda print maratathi maya na ndakwĩra IBC tondu cio ti wĩra wake astikireni yake no angĩkorwo mĩena yerĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩra IBC ũrĩa mekũruta wĩra rĩ nĩkĩ gũtũma inyuĩ muge mwena wa mũng'ethanĩro ndwagĩrĩire gũkorwo kĩra na inyuĩ ona inyuĩ no mũrauga handũ hau ti kwĩra tũrera IBC ũrĩa gwĩka nĩ mũndũ ũrĩkia mũgambo wake ũngĩona handũ nĩ harathiĩ ũruo tũrĩa ngugĩte ũgaikia kĩ ũgaikia mũgambo ti kwĩra tũrera IBC gũgũthiĩ ũũ niĩ hatarĩ wĩra ndagweta atĩ tenda nĩ ikoragwo na extension ĩyo nĩ idea ndĩrahe IBC nĩ wĩra wa IBC yo ĩikare thĩ ĩcirie ĩgwĩka atĩa nĩgetha ĩhote kũhingia wĩra ũyũ in the 60 days iria araheirwo nĩ igoti-inĩ na rĩu ti 60 rĩu itigarĩte 40 tondũ kũringana na ndĩti ĩrĩa marathurire thikũ iria itigarĩte nĩkĩ koguo ti gwatha tũratha tũkera IBC ũrĩa gwĩka nĩ gwĩciria tũreciria korwo nĩ niĩ rĩ
ingĩka atĩa ingĩrekomenda IBC ĩke kĩko kĩrĩkũ na wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ mũno IBC yagĩrĩirwo o involve parties nĩ mareta NASA macoke mete Jubilee wona marĩkia kũiguithanĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũtũgũthiĩ ithurano-inĩ no kĩrĩa kĩ muhimu na ndĩrenda gũcokera nĩ tũkamenya atĩ matigathi kuga nyamũ itinatũmwo wega akorwo nĩ itigakorwo ciĩ ndũme wega tũgũtũra tũthiũrũrũkanaga ũguo na niĩ kĩrĩa ndĩrarora nĩ atĩ andũ arĩa timu ĩrĩa gwĩkĩrwo harĩa nĩ Chebukati nĩ andũ magakorwo makĩmake sure gĩtanatangathwo ona kaba ndirĩ wiki ĩyo ĩmwe ĩragwo ikarwo no maratathi mothe makorwo me in order ũguo nĩguo first and foremost tũrenda gũthiĩ as Jubilee kũ make sure ndagatengere thikũ 2-3 aje kuga nĩ ng'ania wacinda na fomu itirĩ irakinya he andũ ingĩenda kuongerera ũngĩjĩtĩkĩria njuge na ithuĩ tuta Jubilee tuna responsibility na nĩ tũthomete gĩthomo kĩnene atĩ no tũikie kura nyingĩ no cimeswo up tondũ he ma procedure matanafuatwo tuikare thĩ tuike kĩrĩa gĩtagwo civic education na tũthome tumenye atĩ fomu ĩno ina features neno agent witũ wothe kũndũ guothe arĩ tondũ nĩ twerirwo atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkamba gũtũmwo gĩtambĩte kuonio agents othe na magetĩkĩra koguo kuma polling station form 34A ũrĩa ũgakorwo kuo eta agent akorwo ohĩgithĩtio na akamenya atĩ fomu ĩno no mũhaka ĩkuona nona na ĩhũrwo mũhũri na ĩcainwo koguo kĩrwo maũndũ maya mothe rĩ ũkamba kũrora fomu ĩyo ĩtananeanwo ũrĩa wĩ kũrĩa tallying center ya constituency na akĩohĩgio erwo fomu ĩno rĩ nĩyo ĩihũragio wa mbere mwana mwareherwo form 34A akinya kũu rĩ ũkamĩrora ukona kana nĩ huana ĩrĩa gũtũmĩirwo mbica-inĩ kana ũndũ ta ũcio wa kerĩ form 34B ĩkĩihũrio ĩhuana atĩa nĩkĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩtwo nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũrora we wĩta agent nĩgetha wĩtĩkĩrie fomu ĩno tuĩke nĩ ya transmitwo tondũ kwĩ maũndũ tũtekire tarĩu tallying center citũ itiaroragwo ũrĩa kwagĩrĩire ithuĩ twamenyire tondũ form 34A nĩ yekĩrwo wega na nĩ yacainwo na nĩ yathiĩ tallying center tũgakĩrekereria ĩke atĩa ĩthiĩ kũu koguo ona korwo kwarĩ agent rĩ oĩ wĩra wake no gũcaina atĩ nyamũ nĩ yeka atĩa nĩ yagira reke ohĩge amenye maya nĩmo maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ kũrora kamacini karĩa gatanahihinywo button ya send rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nigetha tũtikanae gũcoka thĩna-inĩ rĩngĩ wa gũkorwo maũndũ matinekwo na taratibu ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrehete ũrugarĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kana gĩthurano gĩkĩ nĩ fresh election kana nĩ runoff tondu IBC maraugire thĩinĩ wa ballot gũgũkorwo kwĩna andũ erĩ kwĩna mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu ũkona mũndũ ta Ekuru Aukot no ngĩnyita ngathĩti ĩno ya People Daily ũthiĩ karatathi ka namba 7 mũndũ ũgwĩtwo Ekuru Aukot wa Third Way Alliance na no wakĩrĩ presidential candidate wa Third Way Alliance party augĩte nĩ athiĩte igoti-inĩ nĩ athiĩte Supreme Court nĩgetha to seek clarity on eligibility for repeat presidential election nigetha amenye kana biũ nĩ ũhoro wa matĩ magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ gĩthurano-inĩ marĩ othe kana nĩ andũ erĩ watho rĩ kũringana na ũrĩa gĩthurano kũringana na ũrĩa Justice Maraga augire rĩ gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ kĩa andũ erĩ kana mũndũ wothe ũrĩa warũgamĩte mũtongoria gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ agĩrĩire gũkorwo ballot-inĩ kana ona niĩ rĩu ikĩenda gũthiĩ thĩinĩ wa presidential election ona niĩ no ngĩtuĩke nĩ maratathi makwa no ndware na njingĩrio ballot-inĩ ndĩreciria IBC ĩrahũthĩrire kũringana tũkĩaria ũhoro wa marĩ ngucanio ĩrĩa andũ-inĩ ĩrĩ ngĩrora ona kura iria Ekuru Aukot arĩ nacio rĩ ona ndakinyĩtie indi ndarĩ nacio girigiri arĩ na kura 27 ona ndakinyĩtie ciakwa nuthu koguo rĩ ndĩrauga ena haki yake gũthiĩ igoti-inĩ na nĩ agũthiĩ hoe kĩrĩa gĩtagwo interpretation no ngwĩciria IBC nayo ĩgĩthondeka atĩ ballot igũka cirĩ andũ erĩ nĩ yaroraga kĩndũ gĩtagwo public kana gwĩkĩra context ya public na harĩa tũrĩ atĩ ngucanio ĩno rĩ tũkĩaria ũhoro wa marĩ nĩ milioni 8 cia Uhuru na milioni 6 icio nicio iracoka kĩharo tũcoke twĩke gĩthurano kĩngĩ koguo ndĩreciria na ndirona arĩa angĩ makĩnegena in fact ndĩrona Jirongo nĩ araugire nĩ na support president ndĩreciria no tũragĩthonga onake ngũmwĩra across yoke Jubilee tũthiĩ na mbere gĩthurano fresh kũringana na ũrĩa maraga mwecimu mwathire mũno mwecimu ndenda mũmenye one thing ati Maraga augire githurano gicokerwo fresh election na fresh election ri in my simple interpretation ni atiriri githurano kiria gekirwo ri gicokerwo uria kiari no akone na haki yake no ndukariganirwo ati Ukuru Aukot thiini wa NASA tondu ona micamani yothe ya NASA arakorwo ho uguo no kamweke kangi NASA irahuria akugeria guthigitha IBC nigetha githurano gitigekuo no IBC rauga atiriri
thutha wa itua rĩrĩa rĩaheanirwo 2013 cira ũrĩa watwarĩtwo mbere ya Justice Mutunga nĩ kwerirwo kũngĩgĩa a situation teyo magĩcokera no macokerire acio erĩ arĩa moima mekũrehete cira na cira ũgĩciragwo na ũrĩa ũngĩ na cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ tondũ ũyũ wa koti ndatwarire cira igoti-inĩ athire kuga niĩ ndĩ interested party mũndũ watwarire cira igoti-inĩ arĩ mũndũ wa NASA mũndũ gwĩtwo Raila na athitangĩte Uhuru. So these are the two people maragucania na igoti rĩrĩa rĩaheana order ĩyo rĩ ona gũtuĩka gũtiagĩcokerirwo rĩ aya maratũmĩra order ĩrĩa tondũ togo mheshimiwa Jude Jomo aroiga cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ na makoiga nĩ igoti rĩa Supreme Court rĩatuire atĩ kũngĩgakinya handũ ta hau andũ acio erĩ moima igoti-inĩ kana atatũ nĩo magacoka irebe-inĩ. Ekuru Okot nake akauga matiagĩrĩirwo kũhũthĩra decision ya 2013 gũkorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa 2017. Nĩ kwenda acoke cukuru. Nĩ kwenda nĩ ũngĩthoma hingo ciothe mawatho cira ũgĩcirwo mawakiri mambagĩrĩria gũtua cira ũrĩa watuirwo bũrũri mũna watuirwo ũndũ mũna ũrĩa ũngĩ watuirwo na gũkũ watuirwo ũndũ mũna tondũ o toguo tũrauga cira ũciragwo na ũrĩa ũngĩ koguo angĩkorwo kaũndũ kau gatindagwetwo thĩinĩ wa cira ũyũ rĩ karoragwo macira marĩa mangĩ manacirwo rĩ gekirwo atĩa koguo IBC ĩna right yothe ya kũhũthĩra cira ũcio waturirwo nĩ Justice egwĩtwo atĩa Mutunga nĩ mekwenda kũhũthĩra cira ũcio waturirwo nĩ Mutunga mauge nĩ tũkũrehe haha nĩgetha mahote kũ make decision ĩyo rĩu kumanagia na haha rĩ tondũ turauga rĩu andũ no makiumĩrire mathiĩ magaikie kura no rĩu niĩ ndĩ ta mũikia kura rĩ ngũkorwo na wĩtĩkio ũrĩkũ atĩ gĩthurano gĩkĩ ndathiĩ rĩngĩ thaa 10 rũcinĩ ndathiĩ ndara raini Wanjikũ egũkorwo na wĩtĩkio hana atĩa tũgĩcokera gĩthurano gĩkĩ atĩ twarĩkia ningĩ tũtigũcoka harĩa tũrĩ thaa ici harĩa economy nanjĩtie gũikũrũka maũndũ matirathiĩ na mbere gũtirĩ ũndũ ũra move ũgakora ningĩ ona wagagu ũrĩa wĩkuo ndũramenya future tũtiramenya kana ciana nĩ igũkorwo igĩka mageranio kana itigũkorwo cigĩka mageranio tũgwĩka atĩa rĩu twĩta Wanjikũ itemi rĩake nĩ rĩrĩkũ haha nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ tutinacoka thigithigi-inĩ ya gĩthemba gĩkĩ rĩngĩ ndĩreciria Wanjikũ wĩra wake nĩ arutire wega biũ ona ndĩreciria kwĩ handũ voters ona thaa ici mangĩrutwo mahĩtia arĩa maikĩirie Uhuru milioni 8 na 200,000 acio me sawa na no metereire gũikia kura hihi nyinga ingĩ arĩa maikirie 6 cia Raila no maikirie andũ arĩa mena kibarua kinene gĩa kũruta nĩ IBC na ithuĩ ũguo raigua mheshimiwa Juda kĩaria akauga atĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũrorete tũmahĩtia tũrĩa twarĩkuo tũkanjia gũthondeka na nĩkĩo ũrona na Jubilee ta kĩama nĩ kĩraria ũkona ona NASA nĩ kĩraria nĩgetha tũthondeke na gũkorwo gwĩkwegega kũrĩ ũrĩa kwari hĩndĩ wengĩ no kĩbarua kinene nĩ kĩa IBC gwĩkĩra returning officers maramenya ũrĩa magĩrĩire gwĩka na matakwegemera mwena ũmwe mariganĩrwo nĩ mwĩhĩtwo ũrĩa mehĩtire makiuga nĩ makũrũgamĩrĩra gũtuĩka kũrehe gũtabania gĩthurano kĩega gĩtarĩ na kwenda mwena ũmwe kana kwenda mwena ũngĩ no tha ithe andũ magetĩkĩra kumĩra tondũ wa mbere nĩ njũĩ harĩa makinyĩte nĩ marona ũhotani ũyũ ũrarĩ wao ũrarĩ witũ no nĩ kweherio reheririo nĩ ũndũ wa technicality magetĩkĩra kumĩra hau hangĩ nĩ atĩ kĩrĩa kĩratũma wone twĩ tabarĩra-inĩ ĩno ithuĩ tũrĩ andũ athure na tũkĩenda ona tũcoke mbunge tondũ niĩ ndĩroiga nĩ twagĩrĩirwo mũnene atwĩte tũcoke mbunge nĩgetha tũrore mawatho macio ma fomu icio 34A na B nĩ tũhakikicire andũ aitũ atĩ mikakati ĩrĩa gwĩkĩrwo nĩ IBC nĩ ngĩraigua tũgĩteta ũũ ĩrĩa gwĩkĩrwo nĩ IBC ndĩkamaconora atĩ ningĩ manjie gũteng'era o ũguo tũrateng'era tondũ nĩ wona ũrĩa economy hana nĩ wona ciana rĩu ũrĩa ciagagire in fact I can tell you tiga o ciana gwĩka kĩgerio ona thigithigi icio ũrona igĩũka rĩ nĩ iratũma ciana ikorwo itarũmĩtie ũhoro wa gĩthomo na makaigua mena wasiwasi ũcio no ũtũme ciana icigue no ngoiga atĩrĩrĩ mũikia wa kura ũkĩra ũgaikia kura na ithuĩ ũtũhe kamweke tutindĩkana na IBC ti no getha tũmĩrute no nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩthondeka gĩthurano kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire mheshimiwa kuga atĩa niĩ ngĩenda kuuga ũndũ ũmwe atĩ andũ nĩ mamakire mũno kũigua atĩ gĩthurano gĩkĩ no gĩcokerwo mamenya ũrĩa meyumĩririe na hinya na magĩthurana na magĩikia kura nyingĩ turnover ĩrĩa yarĩho turnout ĩrĩa yarĩho thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ yarĩ ya igũrũ mũno ningĩ mũmĩrĩria ndĩmere atĩrĩrĩ mũtigakue ngoro tũtiaumĩrire ũguo rĩ nĩ kũhũrwo tũngĩrahũrwo rĩu tũngĩrĩ nja korwo tiaumĩrire kĩrĩa kĩratũhonokia nĩ gũtuĩka atĩ nĩ twaumĩrire kwa wĩingĩ rĩu nĩkĩrĩa ingĩũria mwananchi iria ingĩũria Wanjikũ nĩ mweri 17 rĩu tumĩre na bunjo piũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kura iria ciothe twaikia itingĩiyĩka niĩ nĩ ngũria Jubilee na nĩ tũkwaria na Jubilee twĩkĩre ona ithuĩ mĩtaratara itũ
twikire mawashmeni maitu kundu guothe kuona ati kura citu itikuiywo na tuone ati mitaratara ni yarumirirwo wona tweka uguo githurano giki ni gikurika na wega na tucoke maica maitu ma kawaida no kiria kindu kimwe tukwenda gwika twarikia githurano giki no muhaka twethe ndagitari wa kuhonia ironda iria twikirite tondu ironda ici wona twarega gucihonia igututigira marema megutura matuthumburaga twita bururi mirere na mirere no muhaka twiciria atiriri ni atia tugucoka ithuĩ ta society ya Kenya nigetha twihonie na tutigage kwirora twi segregated tutigage kwirora twi miamu tutigage kwirora twi makabira twirorage twi ta Kenya nigetha tuhote gucoka mbere toriria tukahota gwika uguo ri niguo tukamenya atiriri taru Kenya ukirora ni wikaine muno horo wa mathako na riria twathina ku twahituka kana twashinda githurano gia tucagio ithurano ona tukorie cihenyo horo wa kigererio turario horo wa twahota marathon kuria New York kana Boston tutiugaga ati ni mukalenjini uracindire tugaga ni mukenya uracindire ihenya riria wona twathie twatuika bururi bitu ni wamenyekana muno tondu guo wambiririe M-Pesa tutigiragia gwiciria ati kana ni mugiko kana urambiririe M-Pesa tugaga ni mukenya ni tukwenda tucenjie meciria maitu tutigage kuona mundu na kabila yake tunaye mundu na achievement yake tunage mundu na ukenya wake once we get there niguo tukahota kuona ona bururi witu waruga economy tuthie economy riu ya guthie na mbere tutuike ni tutongoragia Africa yukage tumite thutha oya sekunda ingi 30 tu nigetha heo mundu sekunda 30 witie kura cia mutongoria wa bururi kamera namba imwe nio yaku ni thengiu muno Wanjiku we mukenya nithakwira undu umwe ati bururi uyu witu ni urenda kura yaku bururi uyu witu ni urenda ukaumira mweri 17 uheane kura yaku nigetha ngarari ino iho thiini wa bururi we no we ungihota kumituithania niwe no we ungihota kumituithania mweri 17 ukira rucini ona gutigakona raini nene na tiki no imwe koguo na andu matigakoma magikara thiini wa police station umire ndukae kuigua wena thina ati kura ni ikaiwo ti wira waku kumenyerera kura wira wa kumenyerera kura ni wa ciama na niguo ikora kwagiriire nigetha imenyerere kura ikia kura yaku mweri 17 nigetha tuhote gutuithania cira uyu ona kirikano ni kiugite ati we ni we mutuithania cira ni ngatho muno mheshimiwa mwathi kamera yaku nino namba 5 thengiu muno gwaneni kwanjiriria Jerusalem njire andu ari muru othe tondu twaikitie kura 67 he 20 citaikirio mundu acarie no utaikirie kura ucio watigitwo na thutha ona akoo ni mukuru kana thibitari ni tukamugira no vitikire we muikari wa Limuru ukoimira tuikirie munene witu kura 87 icio ciothe cikoroho nawe muikari wa Kenya uranjigua na ruthiomi rundiraria na please ndaguthaitha o uria wekite mweri 8 ugokira mweri 17 uthio ikirie Uhuru kura na ithu tuko twithigari no umenye ati rucio rwitu rwi thiini wa utongoria witu na tungikona utongoria muru tutigikona rucio rwega ugu ndaguthaitha witikire na ndukanoge ni rita rimwe nigetha tutobore. Asante sana mheshimiwa Martha kamera yaku ni ria namba 3 wa mbere njambe njokerie andu akwa girigiri ni maheire Uhuru kura 60,200 no ni ndirahupa ati rita riri ni tuguciambambatia mundu wothe utaikirie kura no nginya tu make sure ni twamenya kuri ari nigetha agaikia kura na njuge thiini wa bururi njire andu aitu na andu aria maragia ruthiomi ruru rwitu kuri hindi ya itheru na hindi ya kahindi miruka na utamerithitie ndatiga kuhanda tutikanoge ni rucio rwitu turaruirira ni ciana citu turaruirira tukaumira rucini tene na niju ni tura expect munene wa bururi ni aguka weekend ino kuria gwitu na Ikuru nigetha tucokaniririe na ithu mamenye rita riri tutire ite citu turahoya wira uria turaruta no wakumiria andu na wa ku make sure ni twakuria gikabu kia president onayo Wanjiku ndukanoge na ndukaigwo kikua ngoro umenye na ithui ni tukaruta wira uria wagirire wa ku make sure kuri yo yaku ni yatarwo na ni yarehe ugaruruku thiini wa bururi witu hindi ria mweka campaign na mugika campaign tondu nyuothe mukiri thiini wa kiama kia Jubilee mwahoyaga campaign mukiugaga atiriri mutongoria tuthure thuti ni tondu mutongoria wa bururi ni arabatara thigari na mutongoria wa bururi agithie raundi nyingi muno thiini wa bururi uyu akiugaga muhe thigari riu hindi ya thigari ciake irute wira hindi ngiri riu na ndirenda kuga atiri nikio ratuona haha tugikinya haha nigetha twarie tabarire no tukirire thaa 10 uguo thigari ni cianjitie kuruta wira riu ni nyue turorete na maitho mothe Wanjiku ni nyue arorete na maitho mothe na ithu tuyoni
Nigetha mutigiriria atiriri ati na torurire rwitu ni bururi wa Kenya ni tutigane no horo riu agikorwo economy ni yanjitie guikuruka kaigua NS ni tete bilioni 181 thiini wa thiku ithatu ni ucio ni undu mwe wake hamuno na no twende kuona maundu maya makiehera nigetha tuthie na mbere na muturire witu mucokerie ngatho muno ni undu wa gukorwo mukite rucini tene asanteni sana muke muthenya ungi nigetha tuikarange haha ndakena muno ni undu wa gukorwo mukite rucini no nyende ujitikirie ceceke na andu aria marari na accident kuria Thika Road muthenya wa ira na tumahoere Ngai amahe uhuruko na tukushon matereba maitu tuko twi more careful thini wa mabarabara maitu tondu meo mingi muno ni irora thini wa mabara ni undu wa carelessness ya matereba maundu rimwe mangihota kumenyerereka mundu agitake precaution o kidogo poreni sana ni undu wa aria maratigirwo Ngai amahe uhuruko ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria ona gutwirorera eno yuma direct ya Cararuku tuma haha twina mweshimi wa Judy Jomo twina mweshimi wa Mwathi na twina mweshimi wa Wangari kuma kuria mwena wa Girigiri nawe ngucokeria ngatho muno ni undu wa guthie na mbere na gutuhe mathaa maku ona gutuhurira thimu ona gututumira SMS ona korwo ni twaremwo ni gukorwo tugithoma SMS ni ngatho muno ndugathie kuraya turauga ni kumira mweri 17 mweri wa 10 nigetha tutigirire ati ni twagayukania ngano na thawani zitagwo ndungwa mburu ndugathie kuraya wangecina unacoka mwena mwarimu nigetha tukorwo tugithomithio ruthiomi